Nĩ ũrakorana na andũ aingĩ mũno. Nĩ ũracemania na mamirioni Ũracemania na na andũ andũ aingĩ aingĩ mũno, makiri. ĩni. Na hĩndĩ ĩyo aya, nĩ ndakamĩte out ona Facebook, nĩ nderaga andũ ũhoro wa ndawa Facebook. Rĩu ngĩra my boss, anga ndona another platform that can reach more. Kwarĩria andũ aya. Kwarĩria andũ aya. Na rĩu ũkĩmarĩria rĩ, ndawa ici nĩ free nĩ Nĩ free. Ciheanagwo free tũhũ. Kũndũ guothe public hospitals, kũndũ guothe kwĩna CCC, ikoragwo tũhũ. And then twĩna a lot of uoga tondũ ndawa ici iheanagwo nĩ thirikari ya America. Na rĩu nĩ Na nĩcio icio mathengia. Mathengia rĩu, nĩkĩo tũranegena mũno tũkĩra thirikari itũ ĩtũbange, tondũ ti ithuĩ twĩgũragĩra, nĩ kũheo tũheagwo. Tũtũraga maandamano, thirikari ya America ya withdraw ona last year but one, twarĩ o maandamano. That is why we are really fearing, but nĩ tũhũ nginya thaa ici. Koguo ta rĩu ũguo ĩthengetie, tondũ nĩ ĩkĩrũgamĩtie as we speak, na ĩkeheria ibango icio, koguo kwaga gũkorwo kwĩna ũnyihu wa ndawa cia ARV. Kwa it will automatically be, nĩkĩo andũ othe maranegena, because some part of it came from the US, cirumĩte US na ciumaga US, na nginya mathibitarĩ ta kũrĩa niĩ ngĩraga ndawa, thibitarĩ ũcio wothe ũrũgamĩirwo nĩ USAID. Na Koguo kwaria thaa ici, nginya ndagĩtarĩ araruta wĩra gũteithĩrĩria, ona tũrerwo ũkai ũkoya cia mĩeri 3, tondũ tũtiũĩ thutha wa mĩeri 3 gũgũthiĩ atĩa. Ithuĩ twarutaga kũu ta social worker na andũ angĩ, twarutaga wĩra andũ hakuhĩ 70, ithuothe twĩ mũciĩ mweri mũgima. Twatinda mũciĩ, no ndagĩtarĩ peke yake mmoja ũtigĩtwo wa kũheana ndawa. Woka wĩna homa, ũkaheo cia homa. Kũndũ kwarĩ na aruti wĩra hakuhĩ 20. Rĩu nĩkĩo tũretigĩra mũno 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 nĩ ũndũ wa Na ndawa ici nĩ ũnyue nginya rĩrĩa Ngai no agakũruta nginya thĩ ĩno. Ũkũnyua every single day of your life, na nginya kũrĩa kwĩna public hospitals, ũririkane andũ arĩa maheanaga ndawa ao aingĩ, arĩa mathimanaga na kĩ na kĩ HTS, wengi wanafanya kwa USAID. Koguo ona mangĩrutwo acio arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, it will be an overload to them. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nginya kwĩ ciana iragĩciarwo na mũkingo na no nginya cikĩnyue ndawa ici, koguo is a serious. It's a crisis na unfortunately it's across all countries in Africa ambazo zilikuwa zinapokea ARVs, na nĩ tũretigĩra mũno tondũ na ithuĩ na thirikari citũ cia Africa tũtikoretwo tũgĩkĩra kipaumbele self sustenance in terms of fighting HIV. Twatuire mũkingo nĩ mũrimũ wa kũfight Andũ globally, atĩ mũkingo nĩ mũrimũ wa andũ a America, mũkingo nĩ mũrimũ wa andũ a Netherlands. Ũmũthĩ ũyũ Netherlands ĩngĩmwĩra mbeca ĩtũheaga nginya cia kũrũa na mĩkingo, nginya kũgũra mĩbira na andũ na andũ mao mangĩ withdraw, rĩrĩa tũngiuga ng'ang'a nĩ nganga tũngĩona nganga mbute. Nĩ ũra approximate ta Kenya kwĩna andũ igana manyua ARVs kana who are HIV positive? HIV positive tũrĩ 1.5 million arĩa tũthimĩtwo na maka verify nĩ thirikari. Arĩa mathimĩtwo thirikari, clinic makonwo nĩ 1.5. Arĩa matathimĩtwo nĩ tũĩ, ona ithuĩ nĩ tũĩ nĩo aingĩ me kũu nja. Arĩa manyuaga ndawa ũmũthĩ nĩ 1.2 million. Ngai wa matu. Arĩa manyuaga ARVs every day. No atĩ arĩa tũtathimĩtwo nĩ ithuĩ aingĩ twĩ makĩrĩ gũkũ. kũu nja. Na nĩo maraheana, tondũ mũndũ ũnyuaga ndawa ndaheanaga mũkingo, nĩ ũkoragwo ũnyitĩtwo thĩ na hau. That's a point andũ othe mena mũkingo magĩrĩirwo nĩ kũmenya. Wanyua ndawa, ũga suppress ũga suppress virusi. Virusi, yes, that is the most important thing, tondũ nĩ tũkinyĩte handũ wa kĩrumba tũkorwo responsible, tũtige gũ spread. Tondũ rĩu ona gũtikĩrĩ ndawa. Tondũ gũtirĩ ndawa rĩu. Atĩ ũrenda kũnjĩra rĩu nĩ 1.5? Twĩ 1.5 arĩa maikara na mũkingo. Kwĩna arĩa menaguo na matiendaga kũnyua ndawa, kwĩna arĩa monekanire kwĩna arĩa mathimirwo na matinyuaga ndawa, matirĩ magĩra. Na kwĩ matoĩ. Na kũrĩ matoĩ. Kwĩna arĩa mathimĩtwo matagĩraga ndawa nĩ 300,000. Acio maugire o ũrĩa gũgathiĩ. O ũrĩa gũgathiĩ. 200,000, 300,000. Tunyuaga 1.2 million, arĩa mena mũkingo 1.5 cia Ministry of Health. Na arĩa matathimĩtwo? Nĩ aingĩ. Andũ nĩ mathimwo thaa ici, wĩmenye, ona nĩ kaba wĩmenye thaa ici gũtanarura. Ũgĩrage ndawa. Wĩingĩrage system tene nĩ tene. Ngai wa matu-inĩ. Rĩu nĩ wa struggle, nĩ warĩraga? Nĩ ndarĩraga Nĩ mũno. waingĩra TikTok? Ndaingĩra TikTok. Nĩ weĩtĩkĩra? Nĩ ndambia kũmabundithia. Wĩna support system mentally, kana kwĩna mathĩna mangĩ nĩ ũgũcoka ũrore mĩrimũ ĩngĩ, chronic diseases, nĩ ũndũ maybe wa They will, they will come. Tondũ nĩ ũraririkana ngĩkwĩra ndarĩraga TikTok. Koguo na ndaingĩra TikTok, I've not accepted myself fully. Ndaingĩra ta social worker, ndaingĩra ta mũndũ ũrabundithia andũ ũhoro wa mũkingo na ngamera ndĩ naguo. Ũrĩhwo. Ndĩhwo. Wĩ Ndĩ wĩra. wĩra, ndĩ wĩra, ndĩ wĩra biũ. Ndamabundithagia 3 hours. Ngerwo, "Gĩthaiga, you had 3000 followers." Andũ makanjĩra, "Gĩthaiga, mami ena mũkingo, reki ngũikĩrie cai, reki ngũikĩrie mũtu, reki ngũikĩrie kĩ." That is the thing that made me, nilikuwaga nafanya hiyo. No ndarĩkia kũhinga ũguo, ndawa iria Maithori. ngũmonagia, iria ndanyua makĩonaga, ngaigua ta irauma. Kai wa matu. Ngambia kũrĩra, ngambia kuona rĩu ici nĩ ndũ haha nĩ Ndakinyire handereire. gũkũ atĩa? Ndekinyire haha. Ndaremire nĩkĩ? Regrets. Ndakũra ũguo, I became friends to so many people, so many activists. Ngĩtuĩka mũndũ activist global, ile nationally. Ngathiaga conferences. I became, ngĩona ikuũ nyingĩ mũno. Andũ aingĩ arata akwa nĩ makuire mũno. Ngĩthika andũ aingĩ mũno. You Arata know, when aku you are marĩ na- positive, you know, when you are positive as an activist, Wĩna arata. you become friends to so many positive people. Kai wakwa. I was a social worker. I was ndekaga support group, kũmarehe hamwe. Koguo ndarĩ na arata aingĩ. Ta nyitĩrĩra arĩa aingĩ rĩ, na wĩ below 30 as we speak, no mind kuga wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 29. In the next 2 weeks I'll be 29. Oh, first March, eh? Fourth. Fourth of March. Yes. You'll be, so you are 28? 28. As we speak. Yes. Koguo arĩa me 28 and below, arĩa wacemania nao matuĩka arata aku rĩ, nĩ makua mũno. Nĩ makua mũno. Ona ũngĩũria mũndũ wa Kiambu, no akwĩre, "Gĩthĩ gatũraga gũkũ, ndũraga thiaga kũmarora, ũka ũrore ũyũ, ũka warĩrie, tũgathiĩ tũgakũhe ndawa wĩ thibitarĩ, ũkĩre." Kũrĩ arĩa mokĩraga wakĩrumba. Kwĩna mũndũ ndatwarire iria last year, ndakorire akĩhihinywo ũguo ambatire. Nĩ nderaga andũ ao, onao maregete gũka. Njũkĩte ngamona, ngoria, "Ĩyo nĩ ndĩmũĩ?" Makĩnjĩra, nasi akĩnjĩra, "Kĩambu haha nĩ ũmũĩ? Ĩĩ, ndararĩa, mũrehere smoothie." Nĩ thĩna ũmanyitire ĩ nĩ You are kwaga positive, you are positive. kwĩĩtĩkia. Ũkerega no menya andũ young mafacaga a lot of challenges. Wakĩrumba, wakĩrumba, andũ young wĩ secondary. Na hau nĩho ndĩrenda ũregere Hau ũmũthĩ. nĩho ndĩ. Tondũ nĩ wamba warĩria arĩa a cukuru na nĩ makũnyita wathiĩ cukuru, thoma, ehe, wathiĩ kũrĩa karũri na cukuru icio ciothe tũgathiĩ rũciũ. Kĩbaũ kĩu ũrarĩhĩrwo kĩa ranji nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ. Thoma, ndũgekore rĩu haha. Handũ ta Thoma na haha. rũgano rũrũ, tondũ no igua nĩ Learn. mamirioni. Yes, ma andũ. You are a young person. Wĩ mũndũ mũnini. Ndũngĩikara wika. Most andũ anini aingĩ matikaraga wika. Akorwo nĩ umire kwanyu, ũikaraga na best yaku kana Sister brother yaku, sister cousin yaku. Yaku, tata wanyu. Hau niho andũ aingĩ mena mũkingo, andũ arĩa young, andũ arĩa anini. Ũkũiga ndawa kũ? Aingĩ matinyuaga. Andũ arĩa anini nĩo matũraga mĩago na ikeno na iria ingĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo distracted na kũnyua ndawa nĩ mũndũ ũrĩa mũnini. Ndawa Gen Z ĩno. Gen Z ĩno. Ndawa ici tuiguanaga wega biũ na njohi, na hau niho ona ithuĩ tuikaragĩra. Ũgakorwo wĩ mũrebi na nĩ wagĩa mũkingo. My God. Koguo angĩkorwo nĩ ũkũnyua ndawa, twĩragwo ũkanyua ndawa mathaa 4 mbere ya gũthiĩ kũnyua kĩrĩa ya ũnyue ũkũnyua. kĩndũ. If not- Tondũ njohi tondũ to ĩyo nginya. Ĩ, tondũ to nginya, na njohi ĩyo ĩthiaga gũconsumwo liver-inĩ, na ndawa ĩraconsumwo liver-inĩ, ini-inĩ. Koguo ndũngĩnyua ndawa thaa 1 na ũnyue njohi thaa 2. Rĩu ũgĩrire kĩ niĩ nĩ nyanjiri kũgĩa stress. Niĩ Nona ndendaga andũ maũndũ arĩa maya. young, mathĩna marĩa maragerera, mũndũ young Nĩ ciongo irũgire. ũraikara na mamu wanyu, wĩna mũkingo, nĩ ũkũnyua ndawa? Aca. Nĩ ũkũmwĩra? Aca. Most of them Ũgĩre hau kambĩ ndagĩtarĩ ere mami wanyu. Ere mamu wanyu, ũthiĩ harĩa mũbangithio raini ũguo, mũgĩre na mũtumia ũrĩa wa kijiji yanyu, nake athiĩ ere tũgĩraga na wa ũrĩa Anjie kũnyua cai nacio. Ĩĩ, athiĩ kũnyua cai nacio. That is why most young people matinyuaga ndawa, meregaga biũ. Na nĩo mararĩa raha mũno. Na nĩo mararĩa raha. Nĩo me universities thaa ici, na we wauga Na nĩo wagĩrĩire maregete mĩbira na andũ na andũ in the modern world. Dry fry. Dry fry. Yani angĩkorwo twĩna thĩna ũmũthĩ ũyũ nĩ young people. Ũngĩthiĩ wondi, tondũ kũrĩa gũthiagwo mũno mwatwaragwo Mbagathi. Rĩu ũrauga young people na mwĩ 35 million. Yes. Rĩu nĩkĩ ũroiga we? Ithuĩ Kenya. nĩkĩ? Ndĩraiga Kenya. That young 35 million nĩo young, and I'm telling you, hau niho twĩna thĩna mũnene mũno, na hau niho matanyuaga ndawa, na hau niho mũkingo ũra spread, na hau niho marakua mũno. Wakĩrumba, in 2025 we still have over 10,000 people, andũ makuaga o mwaka nĩ ũndũ wa mũkingo. Nĩkĩ? Na ndawa nĩ tũhũ, ti cancer, ti cukari, ti kĩ. Nĩkĩ? Na nĩ ũkũhota gũikara mĩaka 20 ũkĩnyuaga ndawa, nĩ ũndũ andũ matiĩtĩkĩrĩtie, matiĩtĩkĩrĩtie, matinyuaga ndawa, matigĩraga ndawa. Na wagĩra ndũrenda kũnyua. Nĩ kũrĩ kũndũ kũgĩragwo ndawa magatenja hau nja. Kũrĩ atumia, andũ, andũ me ihiko-inĩ matanyuaga ndawa. Angĩ, ni, I have a friend ũhithaga ndawa ciake mũtu-inĩ. Na mũrũme ndoĩ. Ahithaga mũtu-inĩ. Anjĩrĩ niĩ mũthuri ũyũ ndakaruga ngima, koguo ciakwa hithaga mũtu-inĩ ndakanagĩe. No ndingĩmwĩra ndĩnaguo.